Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mwanamũkĩa Githurai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, na aikari maraire heho-inĩ thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩguũ kĩa maĩ nyũmba-inĩ ciao kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩkiura ũtukũ wa ũmũthĩ. Kuma rũgongo kinya kĩanda, barabara ikĩrema kũgereka, arĩa mahota gũtuĩkania magĩcema o kahora kuma mũkĩro ũmwe kinyagia ũrĩa ũngĩ, na to barabara-inĩ tu, amu nyũmba nyingĩ itiraikarĩka, indo cia makiri ma mbeca igĩthũkangio na gũtiga aikari matarĩ gwa kũrugĩra kana gwa gũkoma. Unaona hii yote ni maji. Unaona hii side yote ni maji. Mimi hata zile sijui nalala wapi. Maĩ kũrĩa njikaraga maginyĩte njohero nyũmba thĩinĩ. Aikari aya matarĩirie atĩ maĩ maya maikũrũkaga kuma icigo cia rũgongo rwa itũũra rĩrĩ arĩ hamwe na Githurai 44, makiuga mĩtaro yothe ya gũthereria maĩ yonereirio kwao. Mũtaro ũrĩa ũgayanĩtie camba ĩno ya Mwanamũkĩa na Ting'ang'a nĩ wathikirwo na andũ magĩaka igũrũ. Rĩu maĩ maya moimaga 44 makoima na gũkũ kwa Ngara, makoima Mount Kenya, makoima nako maharũrũkaga mothe mokĩte gũtũkora. Mũtaro ũcio nĩ ithuĩ tũkĩambĩrĩria gwaka, mũtaro ũcio tũtingĩitire tĩri tondũ warĩ hatia nĩ ũndũ maĩ nĩ mekuna moke na gũkũ. Haha niho marauga nĩ kĩhumo kĩa ruo rwao, amu niho maĩ mothe kuma matũũra ma rũgongo maumagĩrĩra, na rĩrĩa meciragia kĩhonia nĩ gĩkuoneka kũhĩtũkĩra tabarĩra ya kwenja mũtaro wa gũthereria maĩ maya kũhĩtũkĩra bengi ya thĩ. Tabarĩra ĩno ndĩrĩ yarehe kĩguni. Gwakwo kwa mũtaro ũyũ gwatanyĩtwo kũrehe kĩhonia kĩa mwaraho wa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Ĩndĩ aikari rĩu marorota mwene kandarathi makiuga thengia ya kũhũthĩra mamirioni ma mbeca ndarutire wĩra mũkinyanĩru. Ũmũthĩ maĩ ma mbura matukana na maĩ ma gĩko mothe maunĩrĩire nyũmba-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ na andũ metagwo World Bank atĩ maroka gũtũthondekera itũũra rĩrĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mokire gũthondeka nĩ gũthũkia mathũkirie biũ. Tondũ mathire makĩhingũra maĩ harĩa reri-inĩ, mũtaro ũcio ũkĩenjwo. Wakinya harĩa mũtaro ũrĩa watwaraga maĩ tene rĩ, mũtaro ũcio ũgĩthikwo. Tũgĩkĩrĩrwo tũkarabati tũhana ta gakombe, na kũrĩa mbere nĩ mũtaro mũnene. No gũka gũkinya haha mũtaro-inĩ rĩ, ũgĩcekehio. Nĩ twĩkĩte petition nginya kwĩ World Bank, gavana wa Kiambu nĩ okĩte nginya gũkũ na akona thĩna ũrĩa andũ maragerera gũkũ. Mũthenya mũgima makĩruta maĩ nyũmba-inĩ ciao ndona ciara matunda o mothe. Akombori rĩu magĩbanga gũthama, na arĩa megũtigwo makĩũria kwaura ũtukũ wa ũmũthĩ na rũciũ makorĩra kũ. Nĩ ũguo na nyũmba ici itirĩ na andũ. Ũngĩrora na gũkũ nĩ mathamire gũtirĩ andũ me gũkũ. Mĩeri no tondũ nĩ gũkura mĩeri marĩikaraga kũ? Marĩkoragwo megwĩka atĩa? Thutha wa gweterera kĩhonia gĩtonekaga, aikari aya maugĩte matigweterera rĩngĩ, makĩhĩta kwĩhingĩra mĩtaro yothe ĩrĩa yunĩrĩirie maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Tũkũrũrũngana ithuothe na tũgũthiĩ mĩtaro-inĩ ĩyo yothe tũhinge thaa ici o andũ maikae na maĩ mao. Ũmũthĩ nĩguo tũrenda gwĩthondekera bara tweherie maĩ ithuĩ matige gũka na gũkũ. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Narok, aikari nĩ morĩtio kwĩhũga kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na makĩria ahũthĩri a barabara ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok, kũrĩa kũrokire kĩguũ kĩnene na gũthararia mĩhang'o yothe ya ũkui. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.